Akĩarĩria nyũmba cia mohoro mwena wa Naivasha thutha wa mũcemanio wa maobithaa arĩa marũgamĩrĩire komiconi ĩno ya gĩthurano kaunti-inĩ 47, mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Wafula Chebukati augĩte arĩa marĩ nja wa bũrũri mekũheo mweke wa kwĩyandĩkithia ta aikia a kura kuma tarĩki 21, no makaheo mweke wa gũthurana gĩturwa kĩa ũ-president, mweke ũrĩa ũtambũrũkĩirio Akenya arĩa marĩ mabũrũri 13 tu. To be conducted during the official working hours at the Kenyan embassies, high commissions and consulates in the respective countries. The commission will use biometric voter registration, that's BVR kits, to capture biometric and biographic data or details of the voter. Komiconi ĩno yugĩte nĩ yunanĩire njũng'wa na kambuni ĩmwe kuma nja wa bũrũri ĩrĩa ĩkũhocerio mũrigo wa gũthũrima rejĩsta ya aikia a kura mbere ya kũhĩtũkio, mĩhang'o ĩrĩa ĩkwambĩkwo thutha wa itĩna rĩa kerĩ rĩa wandĩkithia wa aikia a kura rĩrĩa rĩkambĩrĩria Jumatatũ tarĩki 17. Section 6 of the Elections Act, the voters will be afforded an opportunity to inspect and verify their registration details in the register at least 60 days before the general election. And this exercise is scheduled to take place in line with our election operation plan. And the whole basis is to promote transparency and accountability in the electoral process. Gũkinyĩria rĩu ciama 82 cia kĩũteti nĩcio irĩkĩtie kũhĩtũkio gũtabania wamũrani thutha wa IEBC kũiganĩra na mawatho marĩa cikarũmĩrĩra kũheana tigiti wa gĩturwa o gĩothe. Ciama ici nĩ hamwe na Jubilee, UDA, ODM, TSP, Tujibebe na CCK iria ibatiĩ gũkorwo ikinyanĩirie wamũrani ũyũ mĩeri 3 mbere ya gĩthurano. 82 of them gave us their details and we have approved them. There's only one party was non-responsive and is known as the Alliance Real Change Party. Igũrũ rĩa arĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari nene kana cia kaunti na mena mĩto ya gũkahũranĩra iturwa, IEBC ĩkinyĩrĩirie mũrũgamo wa kuga makorwo meyeheretie ũtungata-inĩ wa mũingĩ mbere ya tarĩki 9 mweri ũkĩte, ona thengia ya watho ũyũ kũng'ethanĩrwo naguo magoti-inĩ. We have brought the attention of the court the Court of Appeal matter, and the matter in Nairobi will come for mention on 24th of January 2022, and the commission awaits directions from the High Court. Itĩna-inĩ rĩrĩ rĩa kerĩ rĩa wĩyandĩkithia, mũingĩ ũrĩa ũteyandĩkithirie itĩna-inĩ rĩa mbere ũrorio ũhĩmbĩrie mweke ũyũ, na komiconi ĩno ĩrauga harĩ kĩgĩna kĩrĩa ĩtĩtie kuma kũrĩ thirikari kĩa ũtabania wa ithurano ĩrĩ na ũnyihu wa ciringi birioni 5. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.